No gasunguruma niki. Let me explain you gasunguruma niki. Ithe ndukuna makara maria mombagwo guo ithuti mutecina makara kwa nyugicagi. Ithe makara nigetha matikarugie mwaki ri haikorwo hena space ri handu hau makara mitio no irege kuhia tondu menye ni guthi kwithikagwo na tiri thiguo riu hangikorwo hena ga space ni hethagwo gasunguruma ekuma ku ni gakwiro kanini gaguthinga irima kamuti gaguthinga irima muti ugathinga irima riri ya makara Ani urora nani dikiorete ni kamuti kanini nitagithuki gatungu kanono loud kadogo tawe gaguthinga irima ririku iria mumbo ni ucio wa makara aya aikorwo kwanyu mwacina makara wayo kwanyu macina makara maimete ku haya makara macina gwatiriri ogo ithe miteti ya round igathi iganiriirwo ibatie kunyitana o such that mwaki woka ri uguthio igogwo hangigia na ga space tondu mitiri yothe ndiganaine takauri nigetha mwaki ndukarugeri hekagirwo gacurunguma nigetha hanyitane biu haya naguo nigetha makara mathiko munyamu ucio wothe witagwo mumbo wa makara ni mumbo wa gacunguruma riu gacunguruma gekagirwo guthinga ki irima ria ki ria irima ngugi ogwo we ni uthinga marima muno mutumio se ndakihititie we muthingi woma gacunguruma kathingaga ni mandu me wira kando utari wira ndothe makiri wira ara ndi wira riu ucio niguo wira wa gacunguruma ndo amenya ni gatwi riu we kuringana nawe uguo ndetwo no ta ndira deserve ngugi we gacunguruma ndahetetie ni mandorite njira na ndekua gicunguruma igire gacunguruma kanini kamundu ko tondu ni kuri gacunguruma gicunguruma na rucunguruma ntariri ni kuri muti kamuti kimuti rumuti nuona rumuti ni bongerera no nene lo ate leure tarere ngoge kamunywa maere ni ruti nona amutire ni kamuguna kagake kahasi wanyita kagato ni nita ngoge aba reke ne ni gynecologist wa mite kwena munywa mai ni rumuti ni no karakiara nigetha tikoranwo ni ruo ruriku ruru kwena ka gaka niki kamuti gatigi na no gaka no karuta wira muru wa sawa we wajora kanyitana wagaru moru moro akire kuna kanyito ndura ine ni to na roro icinge itire thi aya roro rutige coke roro rukire ngugi ndaheteria kunie omenye kugeka uguo wira bidi gie ureka ni akire gie kaba ndori ayo. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did
was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa achake kunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tina mbakro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngũgwa Karanja MC Mũmbui wa mbari ya Marigũra twamũkĩra thiini wa mũka wetagwo Gilsfort ni mũka ũkorwo kundu gwĩtagwo Murang'a town na kundu gwĩtagwo hakuhĩ na Kĩharũ Technical College ũgũka ũguo Maragi ũkĩoro hau ni kundu kwega mũno gĩũka huruke na family yaku na especially we mũndũ wendete kundu handu hahoreru ugika na family yaku ati mundu ramenya hari uri Gilsfort niguo mukawa waku ngikosera nigetha bone maundu macio mothe ura makihana tukuragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka guku gukena kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi mokaga gukena guku kiu niki gitumaga twitwo the Muriel family, the only family with the positive vibes ugo tutijanjagia andu ugo tutiugaga turiega by the way ithui ni muoyo twethaga na ithui guku tutigathagiriria maundu ithu twenda guikara o uguo tukimathaga Ngai no ni tukona muoyo no wega tuthi na mbako tukunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi tabari no rugamirwo ni andu metagwo Mavo Hill Safaris ni andu a mwanya muno thiini wa muturire waku ni magubangira thabari ya kundu guthii kundu ngurani ungenda guthii kundu gwetagwo Mombasa ungenda kundu guthii Masai Mara ungenda guthii kundu ta Diani ku Mombasa iyo ungenda guthii mabũrũri ma nanja magubangagira kundu urenda guthii na moka urenda gukoma na ikona fatara transport magubangira ikona fatara tu guide magubangira na bei facility riu turaku introduce ra kindu kia mwanya muno mwaka uyu wa 2026 kindu gitagwo Musafiri Wallet. Musafiri Wallet ni kuga atia atekona namenya ni ugathi rugendo kindu mweri-ini wena no wambie kuiga mbeca ciaku guthondeka mbeca ciaku iga mbeca ciaku nigetha thabari we gituika ati ni gwikinya ho ukorwo wina mbeca njiganu na ningi advantage ya kubuku kindu tene ni urihaga raidi itikira gwikana ihenya muno tengere waririe CEO wa Mavo Hill Safari Mr. Ian kwetukira na mbeyo tagwo 0718 agwikie mbere na maundu mothe ni megukorwo mega na tugacokia ngatho muthenya umuthi twina ageni marikia gutucerera guku Gilsfort na nitukwenda gukena muno. Thank you so much for coming to Murang'a. Asante. We are so humbled. Ni wahitia ni guturuta room number 48. Konuko tukwihithite. Moko ithete Murang'a niki? Ni horo ri gukora. Murang'a ni kuhoreru kuo. Murang'a ri. Riu tondu gutuikaga ati mundu witagwo riri your manager. Madalena. Rito riu ndirenda Madalena eno ndunguse. Ndunguse ito Dalena. Ewa kandungu. Kadunguse. Kwane ni gatungu ni onete bisa tuhuritwo nake. Ni munyitete uri agogi. Goge na moko gwaku ti kwega. Woko ngoro. Mwana uria atinda kina ngogi. Araiga atia? Uri atu kwa kuigwe soft. Ati ngogi angikunyita uguo ni wathira. Dalena ni mukenu. Thutha ni tukumuturia na Madalena. Ni gutwiganira. Araiga atia? Andu ni ati macuka ngo ati ni munini. Ni njue ti munini. Tukariga rona ireku. Ngogi ni kimeka na Madalena. Engire oguo Kenya be ndithitule. Riu ithu turahurwo mbica nake. Tuhurwo mbica nake riu tu ringi ungikie guoko thutha. Akora menya haria kuhutite. Bagire kuhutia kanjohero ni kingogi.
ukihutia mukarara-ini ucio igua ati ndaigua ni ndaigua nyameo ni nene na ndaiganira guoko ukimuhutia ukimunyita riu ri ndaura mbica ri ora nine ni mu post ndi wa mbere na di notice da post ri no ni wamenyerire kwaga na ndoge notice ka ndo fani ka ndo kero ni waganu Ngugi da post ri ciari mbica ta ithatu ya mbere mundu ambao wi mwana keri kana wi muthuri amba go post ya muhikie muthake iki mega fefio iki ugacoka ngipost yake riu tunyitanite uguo ngiona andu mambia gu comment tondokiririo toro wokiririo toro no Wajoy uyu na ni muheani ukuga atia ni ndacitambũrũkia cio moko juka ndamwĩrire atĩ ũkĩra wone Mandarena witũ kwanja mbete kuheana taito Mandarena kugongwa na Ngugi Wajoy niguo wathi ni ũrathiĩ mũno ma no Mandarena ataragĩkana Wajoy ndaugire atĩrĩ niĩ mwenyewe nĩguo ndakwĩrire ndaugire amuka kuna mtu amegogewa na sima yai na sima mundu ukitaka na Gikuyu eni na kitikiria mbica ungiakire atia we wona mbica gwika atia niĩ nĩ kũrĩa Mandarena akeja atosi andu aria gi matigana nacio acuguni nĩ niĩ njũra ũrĩa Ngugi aranjiguithia thutha ũyũ ũguo wabreswa make mũno tondũ nĩ njiti mũkinyĩire nĩ njũĩ akaya korwo kũithia akiora social media nĩonire ĩndi augire atĩa rĩu rĩ ndakĩrĩ ona mwathani ndeto icio araciamũkĩrire atĩa we kũringana nake agĩciamũkĩra rĩ ndiramũri no nĩ kũmũria no gwakwa gũtikoretwo kwĩna thĩna nĩ ũratanuka wega ũtukũ Kawezi andora baikarĩte kaureci bororaga kĩmwĩrĩro mũthenya oro mũthenya aca mwĩkaga atia we ta mwĩre tũtare wĩrĩga rĩ Wajoy niĩ ngĩkoma akiumire gwicũ gwĩka atĩa karakorwo nĩ mũndũ wa kwĩgeithia hiana ti kwĩgeithia we waumire kwanyu gwĩka atĩa na kwanyu kwarĩ irio kwarĩ gĩtanda kwarĩ nguo na kĩndũ gĩkĩ ndangĩhe nyina ndangĩhe guka we ndangĩhe mwarĩ wa nyũkwa nĩ gĩake nengera indo nengera indo ciakwa nengera menya ũrĩa ngũhũthĩra rĩu ũguo nĩguo karibuni sana asante ndũkĩgeithie mwĩroreri nĩ tũtiĩrĩgaine mwĩroreri wa Gacunguruma TV Gacunguruma akaendehetetie mũno no we wĩ mwega warĩ nĩ gwĩtwo Kagũcĩ atĩ aninga mathugumo magũi marũĩrũ I sympathize with warũĩrũ rĩu ndarĩ ũru na mũndũ ndarĩ ũru na mũndũ wega wa Ngai warũĩrũ tiga kũgwatua gũaga rĩ nĩkĩ ndakona ũru na mũndũ mwana ũcio ndakona ũru na mũndũ mwana ũcio no rĩu nĩkĩ ngwĩre nĩ atĩ gũtithie ũrĩa mũndũ endete rĩu we wĩ Gacunguruma nĩ ũndũ ũmwe ũndĩkonbotaga nĩ atĩ ndingĩenda ũrĩa andũ othe niethete rĩtwa rĩu nĩ bani nĩ ndarĩiguire niĩ ngĩkena we waiguire atĩa niĩ ndaiguire ngiuga mandanahĩtia ngũgĩkwo nĩ Gacunguruma no Gacunguruma nĩ kĩ let me explain you Gacunguruma nĩ kĩ ithe ndũkuona makara marĩa mombagwo ũguo mũtiacinaga makara kwanyu gĩcagi ithe makara nĩgetha matikarũgie mwaki rĩ hangĩkorwo hena space rĩ handũ hau makara mĩtĩ ĩyo no ĩrege kũhĩa tondũ menye nĩ gũthiĩ kwethikagwo na tĩri ithe tiguo rĩu hangĩkorwo hena ga space nĩ hethagwo Gacunguruma ekuma kũ nĩ gatwĩ nĩ gakwĩro kanini gagũthinga irima ka mũtĩ gagũthinga irima mũtĩ ũgathinga irima rĩrĩ rĩa makara nĩ ũrora no ndikĩũrĩte nĩ kamũtĩ kanini Gacunguruma nĩ ta gĩthukĩ gatungu kanono round kadogo tawe gagũthinga irima rĩrĩkũ ĩrĩa mumbo nĩ ũcio wa makara aya angĩkorwo kwanyu nĩ mwacinaga makara
Wayo kwanyu macina makara maimete ku haya makara macina gwatiriri ogo ithe miteti ya raundi igathi iganiriirwo ibatie kunyitana uu such that mwaki woka ri uguthio ikoguo hangigia na ga space tondu mitire yothe ndiganaine takau ri nigetha mwaki ndukarugeri hekagirwo gacurunguma nigetha hanyitane biu haya naguo nigetha makara mathiko munyamu ucio wothe witagwo mumbo wa makara ni mumbo wa gacungurumo riu gacunguruma gekagirwo guthinga ki irima ria ki ria irima ngugi ogwo we ni uthinga marima muno mutumia ucio ndakihititie we muthingi woma gacunguruma kathingaga ni mandu me wira kando utari wira ndothe makira ara ndi wira riu ucio niguo wira wa gacunguruma ndamenya ni gatwi riu we kuringana nawe uguo ndetwo no ta ndira deserve ngugi we gacunguruma ndahetetie ni mandorite njira na ndekua gicunguruma igire gacunguruma kanini kamundu ko tondu ni kuri gacunguruma gicunguruma na rucunguruma ntariri ni kuri muti kamuti kimuti rumuti nuona rumuti ni wongerera lo ate leure tarere ngoge kamunywa maere ni ruti nona kamutire ni kamuguna kagake kahasi nwanyita kagato ni nita ngoge aba reke ni gynecologist wa mite kuena munywa mai ni rumuti no karakiara nigetha tutikoranwo niguo ruriku ruru kwena ka gaka niki kamuti gatigi na no gaka no karuta wira muru wa sawa we wajora kanyitana wagaru moru moro akire kuna kanyito ndura ine ni tona ruru icingi itire thi aya ruru rutige coke ruru rukire ngugi ndaheteria kunie umenye kugeka uguo wira bidingi ingi ureka ni akore ikieka ndori uyu aya ina meaning Wajoy ni ireko 1 ino 6 ino iyo ndiri ino ngugi iyo tijega kamwe agoria maundu atia ngugi no menye ugikwa uo menye mamu wanyu ni urahurite thimu akauga ni ngoga ngona by the way ayoro nie mami ngumura thima kanja atiriri ndiramuona na ngugi haha na ni athira ngirigwo mami waikara thi kuma ndaika ya mbere na ya muthia vaigwa ngugi akiagania na Sara ukirete no me akiri urahe horo nie na ni one icio iriku iria augite mandari na ni amukenagia na njira iri kwa Joy ndiwe mugite ni ndegete ngugi wana igoguo ukaiga ati ni agukenagia na kihihi angamukomete asa kira madai therio horo adari na mundu endete gukoma nani muno ma aka kwigwe kindu ndari nendete thino ni gukoma nani yo na odana korwo gwakirira tike mwere tioka mani ke mwere gukoma riri umwe I mean netu Wajoy na nyumba imwe fata ni ukorwo we nyumba ku thiini adai ni mundu ma gwaketha igire cio tuko akanja ina mucemanio Kiamburu gukoma gwaku ngamwira giokia ndari na witu na ndikwa koma ria ngoma gatari kuo ukoma ku haha uriri umwe akirito tata korogwa Wajoy guonie ni wamba muno nawe kwa ukinduta wega ini oya kuragia ndiri kare arenda korenda gukoma uriri umwe na to urugo ti bodo ngethura ndaga ciana ndareko yenda to sui njui ndareko agwa kare athie muno ne ngugi wetaga cui na ne igwa ndahonetie gacunguruma no igwa weru orero tirie ndirero acokia ndatabora ni wetaga cui ndenda wale kwandie ndanju riu ri ora turia tiriri mwanake kunyita muti kuria Murang'a
eto Pastor Jimmy. Pastor Jimmy ni muti aranyite kanika muti. Muti ne muti. Riu aranyita muti. Na tegwiciria ena experience. Ndũngĩnyita mũtĩ mathaa 79 ũtarĩ wanyita mũtĩ. Kaĩ bakianyitagwo no agĩthuguma we nawe. Ĩ direct experience. Ndĩrauga mũtĩ, ndũyũ na mũtĩ wa icembe no mũtĩ kũrĩma. Nĩguo ndĩaminie mũgũnda akĩrĩma rĩ, aigua gũthuguma rĩ, no ngarĩre kĩicembe. Ndeto ici nĩ ciambia kũra njĩra. Nĩ twara. Oya mwerekero ũngĩ. Kwa kwĩrumithia. Nĩwona rĩu Jimmy. Nĩwona ũguo aranyitire mathaa 79. No mũhaka ũkorwo ũgĩka practice. Ũgũtoka wiki ya mbere ambĩte nĩ ambĩte akanyita mũtĩ ndagĩka ta mũthenya ũmwe. Akamark no anyite 24 hours. Nĩwona na mũteng'eri amba kwamba gũteng'era. Practice. Rĩu koguo no mũhaka akorwo nĩ anyitangĩte mĩtĩ. Akanyita mũtĩ agaikara 24 hours. Akinyita rĩa kĩrĩa agĩikara 48 hours. Akinyita agĩikara 72. Ũramwo no anyitĩte ũguo. Anyitĩte 48 hours. Ona Turufena ithe ndanyitĩte mũtĩ ihinda inene. Kau nĩ kanyiti. Mathaa 72. Kawana mwĩrĩ wakwa nĩ gagũkwĩra kaka nĩ kanyiti. Kana kau nĩ kanyiti mũtĩ. Ndakwĩra ka onyiti ithuothe tũkĩmaka. Tũkĩrigwo atĩrĩ ithe onyite mũtĩ ũtonge. Nĩ kahero mbeca. Wega. Nĩkahe gĩbeti kĩega. Ona nĩmonire kĩrĩa na president. Ĩni. Na president nĩ aheanire mbeca. Na aratua HSC. Nĩweyo. Na niĩ nĩguo tarĩu nĩ ngode na campaign ya gwakĩra andũ arĩa athĩni. Nĩguo nĩ njakĩre athĩni tarĩu ndĩrakĩra mũthĩni wa 66 ngamaruta kũndũ rungu rwa mĩtĩ kana itahewe HSC. Nyita mũtĩ. Ĩgũka tu. Ona wakĩrĩo campaign. Namba nyita mũtĩ kũgĩ. Mũtĩ nĩwe ĩrarĩa. Nĩ mũtĩ. Ngĩakaga na mĩtĩ. Ti ĩyo ĩrendekana. Ya gwaka. Mũtĩ wĩ muoyo. Ũrũgamĩte guo ũrahihia guo. Mũtĩ wĩhandĩte. But of course, tutikwenda twambe you know the reason why mwanake ũcio wĩtagwo Pastor Jimmy Rogo aranyitĩte rĩ, it is because of the cancer. Oh yes. Na nĩjue cancer. What is your take about it? Cancer. Rureke God is serious. Yes. We don't joke about cancer. Yes, cancer is a serious disease. There are things we don't joke about, especially kiduta cancer. Nĩngoretwo na mũndũ wa family wĩna mũrimũ wa cancer. Na nĩ njũria drainaga. It drains. Yani it drains a lot. Drainaga nginya hakiri, mwĩrĩ, financially. Ũgakora mũrarĩ andũ mararĩ na mbia few. Mwena andũ mararĩ na mbeca wega. But ĩgũtigagĩrĩra yani nĩ yarĩ mbeca tondũ chemo is very expensive. Very expensive. Na niĩ no nyende atĩrĩrĩ, tũtiarĩria tũrĩ andũ serious. No nyende mũrimũ ũcio ũtĩkwo wĩ serious. You see? Ndawa ici nĩ cikoragwo cia goro mũno. Chemo cikoragwo cia goro mũno. No nyende mũno thirikari ĩingĩrie kati. It is a disaster. Wanakorwo wĩ mũndũ mũrwaru cancer. Yes, sister ya mamangu. Sister ya mami ararĩ na breast cancer anti Wairuri. Aina breast cancer akoragwo kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Na akĩrengwo mweno breast ĩmwe. So mpaka saa hizi it is how many years? Ni breast kana breast. Ni breast kana breast. Kukuringana kũrĩa wathomeire. The degree holder. Breast ikirengire mamite nyonyo. Mĩte nyondo. Okay. Irio cia mwana. So nĩ atinirio ĩmwe. Thaici nĩ mwaka wake wa gatatũ. Thaici nĩ mwaka wake wa gatatũ na o mweri nĩ athiaga kiriniki. Na kiriniki ĩyo ndĩkoragwo ya raithi. Ndekire harambĩ tondu maybe ni akoretwo ena mbeca ciake angĩhota gwĩtwara thibitarĩ no nĩ andũ aigana na kũnja mangĩhota kwa afford ni watu wangapi thaici rĩ ona kandi ici cia caca cico tutiamenya ciratũmĩra mbeca cigana nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na chemo I'm not even sure kana chemo nĩ irĩhagwo na SHA so ni no nyende thirikari na wanasiasa wetu nĩ matige gũ politicize ũhoro wĩgiĩ cancer. Yes, they should stop. Nĩ matige gũthiĩ twaragia story cia wanambunge. Kuna story wanaongeanga ukaigua hiyo ni debate ya aya mararia. Instead nĩ marie ũhoro wĩgiĩ cancer. Let them talk about it. It is a national disaster.
ni kitu inafaa kuchukuliwa serious sana. We need to congratulate this man. Yes. Ni aragedi that was awesome. Yes, that was awesome. Congratulations Pastor Jimmy. Na tukuhoere Ngai athina mbere kwa gwikia mbere na maundu mothe makorwo me mega. Back to our story. Ngiahutia cia Ngaruia oro hau. Riu ri Ngaruia eguka igongona. Ngaruia ri. Akageria guikara Nairobi akaremwo. Akona nie no nginya ndarenye kiria Muranga ndio ne ndo kiria marauga tinie ndamona ugo ndo makia atengwe ni aremwo pio Wika Nairobi na anetigete Nairobi onereka kuharithia andu igongona wonago Nairobi akama riu aroreire icagi-ri aiga nie ngwenda guthie Muranga Araino kama mwana arathi Muranga ngugi ni mathimana koina ne king of Kigoso mekirathimo let's give him mwana gacio ni murathime ni mwini muno araina arakina handu riri ariga atia anga ni rohora ikuruki aiga nduru aramuria riu uyu ni ithe Jimmy aramuria wapi nduru wapi nduru wapi nduru ndanagwa immediately ndiendaga mundu utarite ora mundu akihendukaga ndongeigua mbuiti gicagi-ini bunu amenya hinya wa mburi ari undu wiragwo yumaga haha kaeka haha no nginya wambe ikurathi atia kenda mundu muri mundu urite Ngaruia riu ero uguo ri uyu ri tiga utarona ri na thanda ai ri ni ndirona na thanda yake mwira atiri matiga ni ndini hinya uria utigarite akama wapi ndulu mwana kana ngolo na tondu moyo magia atire mwana wakahe mwana ke hinya othe aratigetie matha 8 ri wothe arinwo ni kuina na kuina ti kuru arini kiria itharia itagirire tondu riu ni hinde ngina utukwo muthi after gucinda riu kae Ngaruia umuthi rumitwo takioneini ni Ngaruia weirima ni yakera Ngaruia ni orodio rukungu atukane wewe ogirie bahotane na hari na undu ungi Ngaruia kani aronire mwanake uyu ararugama wega ya gubatara ihiga Ngaruia probability atakerwe ringi uroigire ihiga rigirwo no raigire ihiga ri igwiciria ni we ko ni Ngaruia no riu ri maundu mothe matwaragirirwo Ngaruia no niguo niwe apinduru niwe ko tukani wera ngai withu ngare Ngaruia no ngai no mweka tondu akire sawa tha ici Jimmy no rikare riu event yake ari Nairobi wathire nie ndiathire ngugi niguo twari gwaku ni njuri tuguka hau ni tuguka guku ndagukunikire igongona riri akindiri ni kana kaima ini ni tuguka ri muthenya ucio gwathire atia twambirire hau nie ngugiukie njira waga gukama wacuguni ugona ritikagirira mathio goka ngugi ingikwira ma ni ngakonde bize muno hindi o thandi ukienjera ndaguthaitha ma wacuguni watira ndakanje gongona nginya ukoneka ngikwira ngugi ndo ikoro kinjira na ndarega gutuma nginya kagoni nginya kaoni ngima mathibisi haria hetumire njitikire ri ni utuma wa blesso mutumia kije mabaga uko tunyitirire niwe ututuirie ma Nairobi twetera muthuri andu makuri ni magawa tuhembe tondu wanjira uguo women to women power nigo ni ngugi ngigiuka wega biu riria ndiamuhorerete uguo wikarite thi ukimenya guka 11th ngiuka 11th hour toni ya ngai ngipaki ngari na kuria thutha riu ngiuma ngari ngiuka yambatite stage ri mwina kuria mbere we thutha buya mbere igwo thutha ngugi ri mukihugura mukirwa atiriri kai gacaguoka okire na ndakugite ni agoka igongo kai gacaguoka teta igongona leu ni MP ndinyorokire athia thagane gacagua kira kigwa ni wacuguni akirwa ka wacuguni guthi atia ni ngigiuka andu mega mundu no wacuguni gamori igongona ni ria wacuguni
Unacho moke giri watiriri. Kwani mimi ni nani? Kwani wewe ni nani? Niende iko kuona. Ando to marakiuga mbugo ndiro. Iro baroiga mbu. By the way, it is true. Ithu twahogorire uguo tukiuga hu rucio roka. No cio ninge ngai. Ha? Niĩ ngĩgĩũka njũkĩtio ũguo andũ no maraiga mbua cogoni ũkamera wui reke mandeithie ngũgĩ nĩ ngũka. Reke mandeithie ngũgĩ mandiko don't divert attention. Nĩguo nginya hau mbere ngĩũka. Andũ nĩ makĩnyũmbĩre makiuga twarĩrie Wacogoni. Twarĩrie. Wokire ũthiĩte stage. Harĩ mũtumia hau stage. Marathiĩ andĩ marĩrie haha thĩ. Okay. Ĩtegĩte na haha mũrĩ. Kĩmeri tondũ nĩ mũgũthikio ũguo nĩ rĩa wakaranja-rĩ. Reke nyambe nyingĩre makia wakaranja nĩ tũtakĩmũĩ. Na nĩ moka nĩ matũĩ. Wakaranja no. Na tũgũkĩte nĩ ũndũ waku. Tũkĩndũ Wacogoni. Igongona ti rĩaku Wacogoni. Ona ngũgĩ akĩnjĩtwo akanjĩko atĩ nĩ kũnjua nĩgetha thiĩ njĩke atĩa ndikagĩa na mĩcemanio ĩrĩ ndĩkĩo no weka reke ngũgĩnjũke. Ndaiguaga atumia mauga Wacogoni watwarĩria ithuĩ no kũinũka. No kũinũka tũgakame nĩo tũgwetereire nĩ makinya. Ndakwĩra mbwire ma ndĩigĩirwo Wajoy tondũ arĩ kuo. Yakĩrire ya ngũgĩ. We mũtuganĩtio we Njũnyũtũ Ngire City ona mbũndĩ ndĩ Nyoro. Nginya kwĩjue nĩ ngũrũgama nginya kĩharo ndĩmakĩre rĩu ona ingĩmakĩra kĩ na Nyoro akĩte guothe. Ũngĩthiĩ kũrũgama kĩharo ũngĩtwakĩra kĩ? Unonga cioro. Although nĩ njake ona cioro. Ona cioro nĩ njake? Nĩ gwakĩtwo kira kĩndũ kũu mana kuo nĩ kũngĩ. Mũthũ nĩ mũruti wĩra take. Rĩu nyona akĩnjĩra atĩrĩ Wacogoni ma nĩ wahĩtia nĩ gũka itarĩtie tondũ nĩ ũkũngunĩka. Rĩu nĩ ndĩranjĩra ũguo. Ndino ndiramũgeithio ngĩmũhagagire. Aranjĩra ndũrĩ hakiri no angunĩka. No anyita ngĩrigwo ikaida nenehire ngĩkĩra nginya wakera nginya ndĩ kwani ni nani? Kwani Wacogoni ni nani? Leo hado haikara ndo makiuga muka utuongelese. Sado haikara the wakati ngo ndikuthikĩrĩria igongona nĩ rĩthire. Yes MC abidira njĩte hau mbere rĩu ũgĩgĩthiĩ harĩa mbere. Niĩ ngĩgĩthekia andũ magĩkena makiuga manĩ twakena na ngiro njikare thĩ no na ngũikara thĩ ũguo andũ makĩhorera no na rĩrĩa ndatuire kuma ũguo thirikota ya kĩharo no menye ũtanathiĩ kogĩ arĩ o hau nĩ tũroka hau ona nunga arĩ misi makodia ndamwĩgwire ũngĩrigwo ĩkakogĩa kũgereire atigire akama akiuma gĩcagi. Nani ndera be na nĩ seneta witũ wa Kiambu 2027 tukamuhe mĩtĩ itũ ĩcĩro gĩa tukamuhe mĩtĩ itũ tukamuhe mĩtĩ tukamuhe mũtĩ mũno kogĩ nĩ mũndũ bataire nĩ mĩtĩ itũ mũno tukamuhe mĩtĩ arĩ ũkae kogĩ mũtĩ nĩ wakwa biũ ũrũgamĩtie ũguo ndiũĩ nĩ wa kogĩ nyita seneta witũ nyita mũtĩ rĩu nake kogĩ agĩũka ĩyo ndiumĩte agĩũka akĩaria akiuga ĩno nĩ ng'ombe ngoni akĩmwĩta Mori na Jonathan Fresian. Jonathan Fresian akiuga atĩrĩrĩ gatagatĩ ka Mori na Fresian rĩ rĩrĩ kwĩna iria nĩ Fresian makiuga thirikari nĩ Fresian na ĩno no nĩ Ngoni Ngoni rĩ nĩ wa mũng'ethanĩro akiuga rĩu tũkĩndĩria rĩu Ngoni nĩ Fĩndu Eni. Nĩ Ngoni ndagĩtwo mũkĩrĩa nĩ mũgoma mũtikai nĩguo ũcio mũtikai rĩu akĩ andũ memende thirikari andũ reke marumane tũcokerie Wacogoni Wacogoni ũkwaragia tukendete mũno atumia kau nĩ kari arĩ kocio nĩ ehere rĩathiĩ ona nĩ kũrahe mĩtĩ ya seneta andũ makambĩ kuga one time Wacogoni agĩũkĩra one time mambo yote siku zombo no anyita siku zombo tote top shot no anyita ngũgĩ hĩndĩ akirĩte ki ndũngiuga one time kana two time tondũ nĩ waheo ngiri 50 nĩ kogĩ ngũgĩ nĩ werwo ngiri 50 we no warie we gacunguruma gakirira ki rĩu nĩ ũgũcoka
ugicoka ugithie ukimana kiharo ruthu icoka kuinuka ri andu thiri kuota ya kiharo ri na hindi o we ndwaritie menyo guo thiri kuota ya kiharo ginya ndindi nyora kioreke tufuata wacuguni ngwa ni ri athira ngiuma na no menye ngaru ya rigongo na riu akiumoro nake atathiete akoretwo ina ye ndaririkana ni ari kuu uguo ugicoka ni uguthi kwa ngaru ya hwaini waima kiharo ni ndaharagwo utathiete wambire kuharwo mbere tondu akumakio ni wendo wa nduri ingĩharagwo andu ngimaka ni waragwo ingĩonio wendo ni andu make ni tens niĩ nĩ haragwo ngugi oguo niĩ ndaharagwo ndaiguire nake Bishop Bedi akiuga atĩ angĩtaicire atahĩkaga agakaba kũharwo nyina aya nĩ atahĩkaga nĩ atahĩkaga nĩguo ndaiguire akiuga kaba kũharwo mũthuri ũratahĩka rĩu mũthuri ndabatiĩ gũtahĩka nĩ matahĩkaga matibatiĩ Rĩu thĩna nĩ ũtahĩke mboco moguo gũtahĩka nĩ matahĩkaga na kĩrabu andũ mathi manyua barosi rĩ nĩ matahĩkaga ũru nĩ ũtahĩke mboco ũcambithie njeci ũmwe nayo bata nĩ ũtahĩke gĩcunguruma kĩa nyama nĩ ũnyuaga ngũgĩ wĩra kĩro waratwecia kĩrabu oya ndũnyua njohi ĩrĩ ndinyuaga nĩ gũikarwo nĩ mũtumia nĩ tũnjuga twenda tumemembe gũtũikarĩra tondũ ũyũ ndangĩnyua nĩ ũndũ wa rĩu tambo tũrĩ gwa Karangu gwathire atĩa we waiguire gwathire atĩa so gwa Karuia Karuia arokire Karangu no arokire oima mũthuri ũcio arathimwo ma nĩ erutagĩra mũno ngoro yake nĩ yatha rĩu we ũkĩigua kwa Ngũrĩe nĩ atĩa gwathire Karuia rĩ na itikaime na niĩ Ngũrĩe niĩ ona we Wajoy nĩ wathite kũu ndehagĩra muthenya ũcio ndarĩ na gathĩna ngo ndakoretwo ndakuĩrwo nĩ akuĩrwo nĩ waharagwo nĩ mamu wao ĩno na pole sana rĩrĩ kĩronda nĩ ndakuona andũ aingĩ tondũ naga andũ aingĩ ngona ta moka tarĩ o mathiko rĩu rĩ ũgwĩka atĩa kũgũthiĩ atĩa arĩ na uniform arĩ kũu nĩwona andũ mahũra thima atĩrĩrĩ kũu nakuo kũu nginya Roy Skimu akĩhũrĩra Roy Skimu wĩnaga kai wacũkũni ũtaroka ũkĩrĩa ũgũteithia Ngaruia ureka kwa Ngũgĩ ngĩmĩra mademu no ukamwa mũteithia ngĩmĩra mamũrata kwa ndingĩ to mũthĩ ngamũteithia ro rũcio rũu rũngĩ akĩoa nĩ sawa ndũgagĩũke ũhoro ũrĩa njiguaga rĩ na ndaiguire na gathemba rĩ Roy Skimu rĩ mũrata wakwa rĩ arĩ irio no atĩ ndarĩhĩte ngiri ithano ciarĩha ũguo akĩrwo we rĩake mboga aya ngĩothe arĩa mboga tondũ ndarĩhĩte ngiri ithano ani wa Lawrence rĩ mũtungatĩri rĩ nĩwe ũcio na gĩthani mũbĩa ũtigora Ngũnjiri ndarĩire evangelist ndarĩire Paxson TV nĩwe ũcio na Rũthani na Movies TV na Castro Karangu rĩ oragereria mũraga rĩarĩire nyarari kwanja ndaiguire aharirwo akĩhana yerũ niĩ twacemanirie ma na ũrĩa rau na mũbĩa rĩ warĩ MC the following day nĩ atũndĩte kĩrĩa iniũrũ ngamũragia MC akĩharwo by the way wega nĩ atĩ matiambirie kũharĩrwo hau mũndũ aharagĩrwo mũciĩ Karangu nĩ aharirwo nĩ handiko Karangu agĩthite thibitarĩ warĩ wa mbere wakiona rũtiatumaga na rũharo nĩ rũru ngũgĩreke ngwĩre geragia gũcoka na ũkaremwo nĩ ruo kanjora ko nĩ ũkũrĩte mwena wa biribiri Karangu nake nĩ arĩ thibitarĩ nĩ andũ aingĩ ya Karangu nĩ amũthũkĩire mũno tondũ njigua nginya nĩ imbĩte iromo akĩrĩ we wokire kuga online nĩ imbĩte iromo rĩu nĩ tũrigwo mũno nĩkĩ kĩahanĩkire irio-inĩ icio na nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩ tũrĩrwo no reke ngwĩre Ngũgĩ industry ĩno itũ ĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu we wathiruga we ndũkarĩ ũndũ ndũĩ nũ thũ yaku wĩ hau ndũĩ ona thikũ ici andũ kũrĩarĩanagio oro ũguo rĩ thiĩ kũndũ wĩ mũhũnu ũkĩinũka rĩ thiĩ ũkarĩe gwaku kana handũ ũĩ ndĩraigua heyo nĩkĩ iro rakĩrĩirwo ũthuainĩ nĩ Wanjiru wa waya
no thuru arĩcia ke registering tio mwĩrĩ oh ni njeke registering ĩni arũme nĩmekaga registering akĩwarĩhagĩrwo nĩ Wanjirũ ona tiga tũgwaroria atĩ karume nĩmekagira registering ndondũ we ndũrĩ wona niĩ ndĩ ndona nĩmekagĩra mekagira cio haya arũme arĩ kwa ako arũme nĩ Ako. registering cia thuri ciaki njega taki cia gwĩka atĩa nũndũ wa nginya wĩtwo nĩ njindi inoka matĩtwo nĩ ĩno ĩngĩ nene nenda kũhuhia Ngũgĩ na matu aratũmĩte Wanjirũ ũgacoka ũgekĩra kalinen nona wekĩra rĩu no rĩu we ndũreciria registering ĩgĩkaga mũndũrũme atĩa nĩmekagĩra ũgĩkĩra linen nĩ nĩ wona mũthuri arĩa mekagĩra linen buti ya linen ũtangĩgĩkĩra na boxer nene nĩ ndũgĩthiĩ ũtarĩ oi enda registering wathiĩ ũtarĩ ningĩ rĩ no ta wĩkĩre nyamũ ici cirekĩrwo sweatpants we nĩũrona registering ya mũndũrũme ĩni cikĩrĩ kuo ũndũ ngungu one cikorwo ciĩ njega mũno na gũkũ cikorwo ciakĩtwo ta kamũhuko ĩ gũtũmaga acunguru magethe agerie ũtũmaga acunguru gethe nĩ tũthiĩ tũmenye atĩrĩrĩ rĩu rĩ Christmas ũrarĩ kũ niĩ arĩ gĩcagi na bamĩrĩ niĩ ndikona mũndũ maingĩ wakinya nĩ Christmas tũkorwo tũtũbice mũno mwaka rĩu nĩ ũthiĩ ũrĩ na kĩrĩa na bamĩrĩ hau itũra rĩothe ĩrarĩ gwitũ rĩũke rĩnyone makuone ĩni ũrarota nginya kũrũgama MCA werie kũrũria no ũheo mĩtĩ kũrĩ nĩ MP nĩwe MP rĩu niĩ no ndũgame MCA rĩ tondũ ũngĩkĩra andũ atĩa ũngĩkĩra andũ atĩa manifesto manifesto yaku ĩhana manifesto yakwa nĩ nditũ biũ nĩ yaki ũgĩkĩra ũngĩenda gwĩkĩra andũ atĩa maũndũ maingĩ mũno ũmwe manifesto maingĩ ũkona andũ a Chania wodi ya Gatũndũ North rĩ maingĩ mũno ta rĩu MC ũrĩa wabathirwo kũu rĩ ndonekaga ũguo we nĩ ũrĩonekaga niĩ ndionekaga mũthenya ũndũ wa kerĩ Ngũgĩ rĩu ndĩ MC ndũgwete Singapore hau ĩmwe ya maũndũ mau nona angĩhe mĩtĩ yao gĩcagi kũndũ gũtarĩ maĩ nĩ kwagĩa maĩ nĩ wanyita kwanyu gũkĩrĩ maĩ matarĩ ciana iria itathiaga cukuru rĩ ithiĩ ciambie gũthiĩ Ngũgĩ witũ nona tondũ kaũntĩ ĩna mbeca nyingĩ mũno rĩ nĩ ngetagwo nĩ mabuku atĩ maranga ndũrĩ mabuku ndũrĩ burana gũtirĩ mwana ũgathiĩ ũtarĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩka mau angĩ rĩ nĩtwĩkĩrwo nĩ MP kũrũria ndaigua nĩ aracoka andũ a gwitũ mambarĩte ta nyama kũu gũkorwo online ithuĩ tũmũrumagia mbara biũ ona ndonaga akiuga we arumanaga online ti online tondũ gũtirĩ na mĩtĩ yake ũramũrumana wĩ Naikuru ĩcagi rĩ reke ngwĩre Ngũgĩ rĩ kuma hĩndĩ aciarirwo rĩ tũtirĩ twagĩa igoti gũtirĩ kwagĩa Huduma Center nĩwona industry ya lands rĩ handũ hau thiaga igania Gatũndũ na Thĩka rĩ othe mathiaga na hau handi yo nĩwanyita thoko nĩ irakwo Ngũgĩ kwĩna mabarabara nginya mambĩtie gwakwo mathukuru nĩ marakwo nĩwona so andũ aku itũ rĩ niĩ nĩ thiaga kwe mũno na ngaigua andũ marauga Wajoy ũrarĩ kũ Christmas ndirarĩ mũciĩ ndirarĩ gĩcagi the first Christmas without your mom yes by the way it was very bad ndiakinyire mũciĩ ndiracũgagĩria nona hau Sagana ũmũthĩ tũkerana ũmũthĩ nĩ tũinũke twĩna my sister tugacoka tũkerana reke tũgathiĩ rũciũ nĩ twaremirwo nĩ kũinũka it was very ĩyo nĩyo Christmas ĩrĩa ĩrarĩ nditũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa because niĩ Christmas ciothe rĩ tũrĩagĩra mũciĩ na ciana ciakwa na family tũrĩagĩra mũciĩ no rĩu mũrathi mũrugĩrwo nũ ona kuma rĩa tũrĩgaine rĩ rĩrĩa wĩrĩga haha rĩ mamu wanyu ndatũtigĩte what happened arwarire ndwari ya hinahi arwarire ndwari ya hinahi
Twari Gatundu wira. Twari kwa kururia wira. Okay. Hindi yo. Yes. Arirwo ni kununuha nunuhire. Agitwarwo thibitari gwituika niwe wetwarire by the way thibitari na agicoka muci. Tukiaria nake na kiwa ni kununuha na agicokio around 10 agicokio ringi thibitari. Acokio thibitari gwituika ndarari agitengerio thibitari. That was on Monday. On Tuesday tukirwo she's in a coma. And a stroke. Tukirwo and a stroke on Tuesday. Tukimutwara tomotomu agitwarwo ICU on Tuesday, aikara Wednesday, on Thursday akapass. No hari kindu ndirenda kwarĩria no ndu ucio ndioka muthenya umwe twarĩrie story yo ya andu aria marahenia atimia na kuicagi-ini by the way no ikuya atimia ni marahenio icagi-ini talk yes atimia ni and I'm very mad. I think day 2 niliongelelea hiyo story na andu ni mokire muno comment section kwarĩria story yo ya atimia na kugwitu icagi-ini ri hari andu marathie na tufuti twa white ate ni madagitari magathi makamera uria andu maranyua mithunga and agiko were andu ma comment kama ukweli kuri muciari wake hari andu mokire comments ni makiuga na baba itu ni akuire meritwo macamukianga kinyamukingianga kiimbaga makerwo macamukie mithunga na mitare then wona wanyua ri pressure nigo shuka and andu ingi muno thaici mena pressure in fact atimia ingi amamia itu aingire mena pressure so makerwo manyue mithunga na mitare wanyua ri pressure nigo shuka so what happens ni magatiga kunyua dawa cia thibitari magathi na mbere na mitare na mithunga na ne mawathie thibitari wathimo muthenya wa mbere isawa ya keri tonu yakinyuaga dawa so niki gikumagira hakiri-ini ni raruta wira kitu hawajui ni kutuliza tu inatuliza ona pressure ni madawa ici tunyua amanyua kwa muthenya tiari ni kuhonia ihonagia ri you can live miaka mingi muno na pressure but ni unyue dawa no mwathie kuhenia aciari itu tondu ina kagoti ka white no mia muciari wa mwira mawe ndagitari on fact na rire ona mundu ona na mathambagia thibitari makimeta madagitari nginya mundu wa kitchen bona ni amona na kagoti ka white uko kana amona thini waku thibitari wona mundu agithambio kaigwa ndagitari nake agetika na nikirina agetika so they believe so much na mundu roka kagwa ni ndagitari akamoni no so she was one of the victims plus rere so there's somebody wa murite atigane na dawa niguo marerwo na ningi na guthi atirere ngwire kiangwiro yari mucie kiria ira noticire mundu angiuka no ere wire ingiuma guku ria ko ndie kaine ri no kuthie ana ikuru ri itoe kaine ri thie na njuge nyumite Kenya ta thibitari ri andu ni megwitikia muno eni yes nyawe eni mundu ta njui ri mundu ta moi no kangu yo hotheti atia tikothia hotheti ndagitari wakwa imagine abijiri we ndagitari riu ri ona no angurigitio riu ngugi irakwira makane maigi we ndirigite tao gatego ni karahonire ngugi tondu igwa ndota guthie bata ni kwa azaru gikiwagwa kana rigi akorora kura ndi koretwo kirogerera yes na maratageti muno mahindi pressure na sukari kwa sababu ni moe aciari itu nicio marume nacio ni wana aciari kira aitwa ingi akuru ni matugo mena pressure na sukari na mahindi kana arthritis ukahe kiria na ni marametia mbeca akire ndagitari to riongi yes riu ukero tigane na isi athibitari onye isi ciake na aciari tumerwo ndu no ngithibire uciari anywa kindu ni kuhona ona iko ni ndongu tukanetie na mai mano ari nyua gutikindu atekunyua ndari kindu atenyua kwaja thaici gwitu andu maranyua riri iyo mitare na maya twate migwata ng'ondu itakwate ino migwata ng'ondu kiria ni mumitaga atia ino irutagwo misege misege ni ranyuo misege gwitu nira ona karati na misege ranyuo muno maybe what we can advise them to mere atiriri it could be the true ni rahoreria but dufati ku advise utige dawa ciaku thiwone mudagitari diwone mudagitari ndagitari akwire ati misege ni manira honia
enda kwa daktari mundu cio roka guthomithia kwanza yakaire tu njui gakogega class 8 ka ndakaragia taki no gwe kabira cio karutaga ni mathia makahenia andu na uko nyahururu tikarutaga wira wa kiria yani ti mundu muthomeru si mtu amesomea hizi vitu ni andu tu mararogotana kugo ndore wakinya tauni haria tauni ukona haria ugo andu marigiceirie magethomithio na mithunga ikometio hau no kana andu they are the same people agikwa andu ni maromereria guthomithia andu mena irofiri ya andu agicagio reciria marekwo atia so it's very dangerous Yeah, it's very dangerous very dangerous tondu mamidari muruagu hapana ni yo pressure tu no yo pressure ikihaba ikimuguthithia stroke and that was it. May her soul rest in peace. Amen. Okay, ni harukia ho. Wanjohie gutigwo. Wena emo twabucara story u. Taka ta mukurigano ne kau na nekokera taki. Gogothi atia. Wanjohie kuguthirwo. Ona meka yani ya maithori kana kudoko gake. Ona keni ara confirm. Ona keni araiga tikena kurukumwa tikiria. Undu icorete akona ino thia ya kurutia. Riu ri nguragituika atira akwagwe busy. Nake kuhura thimu. Mahura thimu ku ndarahota maundu make mucii. Kahura nginya utuku. Ni ahuraga ndiu ika ni ahuraga. Kuhura ke hihi. Thimu. Ati no ramugongera nu uramugongera. Ati ni kada ndu gutwanga muiro. Kai no waitura no muiro wa murora ri ti moru wa murora na ndrumeni ti moru mbisa koringa iria cirekewa ri ne kugonga ngithura oi keti ale Wanjohi wa kigogo-ini ri hacoke hoke kimundu kihoke na githauti no menyerete na ni arugire nie na Wanjohi turi amwe tutikona mbe no ru we akiro wethurire mutumia ucio riu ndakimuthio tondu anga wa fame yari nayo hindi no Wanjohi ti mureko ni amucerithietie ciana igiri no undu morora makeni atiriri maita maingi muno hinde tukuhostia ru tuhostaga atumia haha no riu Wanjohi ni muthuri no spread ndeto ici kojo gamu akira nginya wakiri bari madani laule mohaye ndra otheirwa na mami was he so innocent Wanjohi akigoire mwe ndamuthikagireria ni ndamenywa Wanjohi tene wa muigua ahuraga station cio ndio ikoro kaona tu radio toigana wacoka igwa riu kameme mararirie tu thaici raririe horo wa gubanga uciari ukaigua hura riu niguo ngukwiraga atiriri nguge ni Wanjohi wa kigogo-ini kuma goko tatonyere riu niguo ngugaga horo cio wa njira ya ciari ri ta riu ndirekerirwo koiro na mundu ana amwera ale uogo akorio Wanjohi wa kigogo-ini ni atumia turaria ni wangugaga atire ta riu kwira na ndiradwara wega tondu ndirathiororokirwo muno kiroko Wanjohi ni atumia niguo ngukwiraga Wanjohi ni atumia Moicoka igua ikarengwo karenganirio yuke Wanjohi kidogo kamuigua kuria kungi gwa coro kuria gwa coro marariria horo wa ng'ombe niguo ngugaga atiriri ucio ni Wanjohi akoragwo coro ucio ni Njohi murariria mukwaragereria horo wa veterinary tara hingwari ndakoragwo ndi veterinary ndina ndaheyo yaele na ni cia ng'ombe no gwiciora onayo no gift ya kura tondu ndingi by the way that's a gift oh yes kino kiota ta ici citu gutire ka you can imagine hota maundu macio mothe kumanyitithania ri na agatuika mundu very famous wena kira makiari itura-ini ri ni arathie uri athuri ni tondu menya riu ne anika atangikimaka ni anika miatu ucio ndahana kumaka no riu kiragira atiriri ari niguo arahona riu ni andu hamukaigua anganagira depression ya katiri weko niyo njira yake ya kuhone ni ahone na niwona kuratuika ona mamu araugite ni rita ria keri kura ni korangite ko mutimia ni aguthangitwo we oi ni tukwenda kuhoya maiguithanie mangihota guikara thi macovu kesi iyo ri ngugitanjira atiriri
ndokahere kizi yako please Niyo ndirahera nawe bata guthaitha Julia hamuhiano na tiguo uhana ngugi ugiko ni girlfriend yaku ngugi tuge ndundu hikanetie na ni tu uria wigana gasuguruma oyo ni girlfriend yaku na mutuire nake ni tu uria wigana acoke athie mundu ungi mugucuku ri no acoke agasuguruma ngugi nayo kiroro guo kiona guo ngugi ndeithia no acokeraga gasuguruma Dada na maitha makera hore. Ndikona kuremwo. Gasuguruma. Ikone ndito thutha iko ituragia ri Ngai na no tugutoria tondu riri tondu wakiambiririe we mwenje weri no tukurikiria wega Nikiona hiko nyingi ri hena andu ingi maracinyitirira hiko nyingi nyitirirwo na guku nja ndionye Steve etagwo atia Steve Masanja Mama Sanja araugire anyiciire hiko nyingi muno na guku ni anyitirirwo tondu mundu akimasanjo ne ukena kuringana na uria araugire niwe anyitiire hiko muramumena inyue ta athuri no kumbe niwe anyitiire hiko giaku naki wamenya mutumia waku athie kou ri aheana story ekwo massage depression igathie thi akagea na 2 hours of happy ending aya mathaa meri of happy massage kai Steve we hinya atia mathaa meri ma massage ni guko ratuika niwe nyitiire meci tukwambia wiro tari ni bati ukongi ma massage no uhate ngugi eni uhana gutheka ate mundu utangua ngugi massage kawiga atia we ndukihota massage heirwo mundu mutungu wajerahirwo ndari na ahana kumuthekerera kana babu yule urehaga guku ngugi mutusana kakwe mubaitu bomo ne momo ino ni momo ni murata wa ngugi ati ni woka kwikwo massage no matikona kindu makomaigirirwo tauro ambe amomoke hau urire iguru de hau ngai Leule obothe tondu ngona tutigende tukaria indi wengire let us discuss riri comments riri njirika kuona andu makiona character yaku ya mwihaki ni njui hindu ingioka uko wi mwihaki hindu ingioka ndi mwihaki by the way but how do kurigana na andu marona receive character maramioya atia yake njuge before ni marami receivaga uru muno tondu ucio media fataraga mundu umwe tu arie negative yaka ifatara andu eri atatu mekire comment yes na maigesi ni bambi mokaga andu othe nginya marakenaga ri to mundu the ni nenda kuituru ni ekiro perspective vingi tijega nyamu ndi njega muno ngugi tiga ni andu arerigithia ri gutire gicagie takona mutumia hana mwihaki gutire gicagie gitakona mutumia ucio ona kwao ti bipolar na tikuri muhaka na ki no obirwo guo ahana guo ni Ngai ni mugi no ti mugi fiu na tiko ati ni murwaru fiu na ndugathekerere mwihaki jutheka Wayo aje tabu yaki no ita ti mugi no ni mugi gutire gicageta ko kihana uguo naguo society tondu ni andu oru ri mama kuaga ntati andu tao akone kundu kuratahwo mai ukamaki undahithi mani gukuhe irio akone kumutuma akane mwihaki athagirwo oru muno ni andu mamutire wira undu ungi no na gwatuka o matinukaga tene ni mahuthagirwo uru ni arume acio eku thoko na megutikirwa advantage yes kiro muthenya ni mahuraga muno ehera we no tukuri ametaga sweet no na hindu aho kindu kia ona ni maheagwo ciana nyingi muno na ndoe maithe mao exactly ondo riu anyitirwo kia hinya tuku na ndoe araigua murio agakena riu ndoe no egukena eni hari ogwe nere so magoge hari oge ma serious on a serious note mwiritu ucio ari gukinya ihinda haku ihinda riake ri no me mundu ni akoragwo na miaki mwiritu ucio ariraga fiu akauga mbu
Riu akone uramukenetie hwai no minyogo mwenjitithagia andu utuku na ni arakumenyire oka kuririra hariwe igwe tona no andu kanji urekire hwai okageria kumwingana kwa ruta mogutho Wajoy ari kamwe haki before Wajoy akena experience ne experience ndeka ire tujo geka ona serious no nimego tondu ariri no andu riwe character orada kuonania ati what is it kuonania atiriri ona no andu you're right ndirenda kumoni tondu metua ni mariganirwo aria mamekaga uru ndirenda kumoni ni mekaga uguo but no in a comic way no na tondu ni comedian thomithia atiriri ona no andu in future ngikanda thima ri ngagĩa na foundation ya agukita for those people tumoni no andu no me maita maingĩ moko wecagie na ciana ta inya kana ithano na ciana njoge muno by the way na maithe mao ringi no ithuĩ na no ithuĩ tu kare o kai makigĩa ciana na mĩtĩ no inyuĩ andu nĩ ma ndũrĩte nĩ wanyita ngũgĩ andu acio no andu ta ithuĩ na mekuo wĩ hakiri representete atumia aingĩ mũno mako icagi-inĩ makuagwo o wanoguo na mwĩ hakiri arĩ ũrukĩra na mũndũ no gwĩthekera na kwenda kama mũno tondũ nĩ akĩmũhũnagia ngona mĩrĩra meciria that's beautiful so mũthakaga nao nao Nthaka na Wajoy na mwalimu rimwe na Madalena na kama uguo. He's a nice character. He's doing very well. He's doing very well. He's doing nice. And even the choices of the guo. That is nice. Cia kuheo. Eni. Cia marega. Makoragwo matũrĩtio which is very wrong by the way. Andũ nĩ matiga gwĩtua kũu nja. Ũguo nĩguo mekaga. Mathia makamaherere guo makuo oversize. Ihana ũguo. Gĩkuo nĩ wekĩrire nĩ warire nakĩo thikũ mũgwanja nĩ wamũrehera ndũmũgũrĩre nguo njerũ mũrehere. Nĩ gwĩtua andũ maretua. Gũkũ gwaku nĩ kũrĩ ũko gwa kũnorithia. Madalena thutha ũyũ athakarĩte. Kuona tũthuri twa US. Nĩ ũtiĩrĩga kuona kĩnanda ta kĩu. Na kĩnanda kĩrĩa kĩrĩ gahandi Karo Waura. Nĩ gĩa Karo. Na gĩtiĩrĩga. Na gĩtiĩrĩga. Kĩrĩa nĩ kĩa Madalena. A Christmas yo harĩa wega tũtiramuonaga. Harĩa wega Christmas. Nĩ athamire ndĩ ya Dioni. Kidogo. No in the process ya guthama. Na we wakĩhũngwo ciakwa ndũkamerage ciama. None makuhungaga. Hare rengerera njerire. Ihiga. Andu ande mateithĩtie na mahiga mũno by the atumia aratakwa. Niĩ ndire koma nao tondũ my sisters. Rĩu niĩ ndĩmethagĩra andũ mekũmateithia. Mena mbeca. Wega nĩ ati na ithuĩ nĩ twari nĩ twasetũrire kũrĩa tũkoragwo rĩu tũtiendaga andũ. Nao nĩ mohĩgire rĩu. No Madalena tondũ no na kira kĩgati nĩ single mother. Ake ono mugutho kiroko ona ndirega kurara kuo ndetoire gukora kama kathi na bena kumunyitira muno ma mutumia ucio wa Ngoriai no cironeka akiuma ku ahana ate ni iratu ihana no gacunguruma tabe ru tutiamenya kana niwe kana mundu ungi ni gacunguruma Irato ya ciratigwo nja ngũgĩrĩ. Nĩkĩo irato cia kũmakia namba inya. Namba inya nĩngĩ makia mũndũ mũndũ. Nĩkĩĩ tũkigĩoro ũcio hau ũmũthĩ reta zrifte renda kũhe mũndũ opportunity ya kuga ciugo ciake cia mũthia na ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ twambĩrĩrie nawe Dada Sarah you know we have 2026 yes. Na 2025 no ikorori bara nĩ nyingĩ mũno social media all those things 2026 ũramĩrathĩra atĩa nĩ mwaka wa gũciarana a very fruitful year nĩ tũgũciara mũno especially niĩ nĩ ngũciara mũno matunda maingĩ biũ nĩ ngũkenera kĩrĩa gothe wondũrĩte thakĩte wone mwaka wakwa wa mũgwanja na mwaka wa mũgwanja rĩ number 7 in the Bible ĩko ina meaning njega mũno anyita ogwo rĩ tondũ gwathirũkirwo maita mũgwanja na makiugĩria itera mũgwanja rĩ no hĩndĩ kĩenda arũthingo rwa Jericho rĩ maũndũ marĩa mothe ithingo ciothe ni irahingĩrĩirie rĩ ũkomendi na mũtũrĩre-inĩ nĩkũmomoka gwĩ wakaranja anyita maũndũ maingĩ nĩ mekũnjagĩra mũno mwaka na content ingĩ nĩ igũka mũno nĩ ngũthiĩ mabũrũri mananja mũno ngũgĩ ũkomendi tour ngathiĩ ngĩcoka ngathiĩ Canada ngacoka UK US kũu guothe
Nottingham. Nottingham. No domwe ina nota. Akuri ndagwa mbitaga Northampton. Acio ni akigu. So what do you expect from the comedy? Muno ngugi wa Karanja na ni ngunyita ndingi guoko nie ndinongaga ni gwika wega Ngai anjirie ndukana ye gwika wega tondu ni nyonaga na ni ngurihaga Oguo na Ngai akurihite ni andihite muno ko twathaka na ciro nini kare tukaiga no guo na kanjita cucu na irari akuria tita mbere-ini gutire tena milioni thaici omenya Ngai ni replaceaga thaici twina ciro na twina waithera mahu na twina gaceri irari agukira mbere oni Ngai wa ni gwihinda ringi Muri na Wajoy turi onake what do you expect for Wajoy this year? Okay ndahota kuhikani mwaka uyu ngugi aya icio ndu tuhete ni horo ri mukora ni ukuigua wega ni njiguaga ona tokia taitu ya show Dada Sara ni kuhikania mwaka uyu maheni maku na ihenya Yadi kwa responsibility atiru agera hori akanjuria wiko tuko ndio kuna bora sira gera iguru cia bless ni bayo mama madi kwenda ate kuja na ndaipa tano tena single tano tena no tikwende kuhikania no ndahota kiroko date for the first time ever in my life ndahota kudate mwako so kwina fununu itiokete no ndiragetha uguo so ona mundu we hau uranyenda haha YouTube no ndoke ngode monake muthaka muri tari nguo ici ni kuonana kimwiri ndi kuonana ndi mundu mwega biu ngugi wendete waganu nawe ko makola inbox man na US ni ega muno ndukibahe namba matiko ingiha WhatsApp gwitiga no wewe mundu mugima mundu akwira no gucokia cia manju peke mamenyo guo akowe Kenya ndukanjia wanyende tondu ngukuheke mundu ese ni mwaga ni utumira dola akwira my love nyua kau 782 394 277 82 eni iyo ni ya WhatsApp peke nigetha ndikagio ni mundu tari serious we Kenya only for serious people for WhatsApp only onyende ciugo cia muthia ba ikasunguruma Firo ni agenagia di correspond di kwaje ugoro imagine sio hata kwa kona ni gasunguruma sunguruma kau na mani follow Facebook, TikTok, Instagram na YouTube. YouTube Dada Sara, Facebook Dada Sara, Instagram Dada Sara. Instagram ndina agiri 60 followers. Ni kuro wajite. Ni rira kuigira Instagram ni. Neko edito. No ne jaga muno ni matodete muno Instagram. Kuguo mundu na ukinyira kuu guothe no mere wina page jeru ya mwihaki yes page jeru ya mwihaki TikTok o search mwihaki Facebook o search mwihaki ni ukomena kuu tureka ciothe ona mako ndego ngai heka o character ingi no muthi ndondo irire ni riwa ni dry spell ni matu ona onetumaga ni dry spell ni nakugia no dry no nyuta mai muno muthi no ni dry no momero ni dry no ithi korora uria watinda negwega ithiani mwaka mweru kadange thisia mwaka mweru ngugi no weseka kanorio no aroga akatoto uria tuhana tu ndigikanite ru ndire menyera kuria hana no rori uria watinda ndire happy new year ndikwerega tutirega ina ate mbembe ndikwirega tukiwaje goro turikie mundu uyu athie turikangie mundu uyu athie tumuohore ambe ageceke mbenge ngeithia mwaka mweru ngeithia mundu ngeithio ringi na ukigeithia maingi mothe ni matatu kare ndawa tatu bora hii
Kufinish kumaro. Agithagia mama iguaga atĩa. Tamaka nĩ ndĩenda ngakũ, nĩ ndĩgeria rĩmwe. Tetũ kinya orocio hau. Mũiguaga atĩa ngũgũ. Nĩgetha njuone kana nĩ ũndũ mwega hihi. Ũria Wajoy. Ĩmbe nĩ hana. Ndingĩgeithia. Oihũrĩte ageithania gũkũ nja. No rĩu ũrocire nĩ tũreheire atumia tũmaũndũ twa kwĩgeithia mũno. Ona ina mũndũ anjĩra confident reka Jenny ndina kamwe. Ũngĩ njũĩ ũkoragwo nako. Mũrata wakwa. Thaici mũndũ ũrahũthĩra, thaici mũndũ wĩna kĩrĩa rĩ, wĩna wĩra. Ndũkĩreke ndĩkie kau, ena matakwa ũkorwo na karos. No mũkorwo nake. Nĩ mũrata wakwa. Nĩkĩ ngũgera Wajoy Wajoy. Ngai. Ngũgera ti Wajoy. Akana gweta mũndũ niĩ. Ũrakĩmũrora ũũ. Nĩ mahũa ndihũthagĩra. Ndĩmũhũragĩra akanjĩra atĩrĩrĩ. Kĩndĩki gwĩthia. Ngamwĩra Ngai. Komũthĩra mũthuri. Ngeithi. Nĩ happy new year. Nĩ happy new year. Kwĩgarũra. Gwĩkumutha. Kau nĩ kerũ. Nĩ kĩoro. Niĩ ngũgĩ mwaka ũyũ ndĩrauga ũyũ mwaka nĩ mwaka wa harvest. Last year Ngai nĩ atũrĩtie mũno, especially me. Ngai nĩ andĩrĩtie mũno. Nĩ andĩririe mweri wa kana akĩoya baba itũ ũrĩa tũrerete, na mweri wa 10 aroya mami. So mwaka ũyũ rĩ nĩ mũthenya wa nĩ mwaka wa gũtũgiria maithori. Mwaka wa gũtũgiria maithori na kuona maũndũ mangĩ merũ na gũtongorio nĩ Ngai. Ucio nĩguo mwaka ũrĩa twĩnaguo thaa ici. Na mwaka wa irathimo, mwaka wa gũthiĩ another step ahead. Na mwaka wa contents nyingĩ biũ na mwaka wa irathimo. Yes. Na nĩ aragũrire ngari. Hey, congratulations. Mwaka nĩ ũrambirie wega. Wow, thank you. Nĩ Ngai. That is nice. Mahoya makwa marathiĩ straight. Matirĩ na broker. That's nice. Congratulations. Rĩu nĩ menye atĩrĩrĩ to you rĩ. Car is a need. Tondũ kũbota kũmanuva here. Rĩu nĩ icembe rĩa wĩra. It is not ti ya starehe. Rĩu nĩ icembe rĩa wĩra. Tondũ ona ta thaa ici tũkuma gũkũ thaa cigana. Tarĩu thaa ici ũyũ rĩu mũrahũthĩra yaku ya. Yakwa ya mbeho mũke. Nĩnjĩta safari nene mũno na gũkua aya rĩu na nĩ ngari yaku ĩkũ? Ĩkũ ngari yaku? Gwa Gacungwa. Gwakwa. Aikandihikanĩtie tũcungwa twa andũ ahikani. Wajoy. Kwa mama. Aya Facebook, YouTube, Instagram na kuguothe. Yes, Facebook andũ ndĩrenda manginyerie andũ 300. Andũ 300 na gũkũ gwaku kwĩna following njega biũ. Na by the way bako gwĩ kĩndũ kĩratũ support nĩ audience aku. Audience yaku nĩ ega mũno. Kwanja US na Kenya, Qatar, Sweden, Massachusetts. Massachusetts. No ndimenya wona. Massachusetts. Niko kũngĩ. By the way nĩ maratu follow few. Koja gaf nyega taki. Oh, thank you watu wangu ninashukuru. Ukweli nĩ maratu follow mũno na magatu support mũno. Mathi na mbere na gutu support na gu follow pages ciakwa nĩcio Joy igua ngĩheana marĩtwa ma. Na ciheane. Pages ciakwa nĩcio Wajoy. Yes, muthi na mbere na kuni harĩa go Facebook, TikTok, Instagram, YouTube ni Wajoy kũndũ guothe njĩtagwo Wajoy. Yes, mathi na mbere na kusubscribe na kulike na gushare. Namba yaku ya thimũ mũndũ agenda gũkinyĩra? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 ona nĩ ya WhatsApp peke yake na M-Pesa. 0719 318 680 ni WhatsApp peke yake na M-Pesa. So thank you so much for coming. Thank you. Nĩ kũnyitĩra nginya ndunguse witũ. Ndunguse nĩ? Madalena. Nĩ karathiĩ wega biũ. Arĩ korwo Ngai nĩ ũkonekana na mwaka ũyũ. Nĩ akonekana maone mũthuri ũkwa atige kĩrĩa gũtinda gĩthumba atĩ ndĩmũrarie ma. No nawe wĩkenagio nĩ kũmũraria. No ngĩthũra. Kuona ĩrĩma gĩa Sinai hau ngũgĩ. No ngĩthũra. No tondũ kĩonete njigi gĩa Karo ndũonete kĩa AC rĩu kĩa Mandalena. Niĩ ndaire nĩ gũciona. Nĩ Ngai akĩria kanya.
Ya kuhe kanya ugatumire uria kahana. Aya tumaga oneka inde mutumia otao. Ira to ba wara cia ndire cia kiduru. Kundu kwira mai meno huruko. No itura itatonyaga. Ya kuria ri ukora itura ndo kari. Ndira no wore kihetoka. Ara ria bandarida. Ahetokagia agatwara kungi ndi hau ngamwira ni wega mana witũ kandegeithie wegeithie nario ukerorera ũguo rĩkĩharĩrio ũgatigwo nyũmba egeithagia nario akaigua ngĩhũma akarigwo kanjami gũteng'era tarekeithi sama we. Thank you. Twagũthigara Promito. Thank you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.